Inooro TV. Rũcinĩ rwega mũthenya wa 18 mweri wa gatano mwaka wa 2017 nĩ matanya maitũ atĩ nĩmũkĩrire o wega na mũthenya wanyu nĩ wanjirie wĩ mũrathime. Nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV tũrĩa tuga haha no tũmwĩkaga marĩa maraire marĩa mekuo na marĩa megũka tũkĩrutaga mũigua na mahira. Na mũthenya wa mũthĩ njamba ya wĩra ũmũthĩ gĩathĩ nĩ gĩũke gĩkĩ nĩ gĩũke tũrokire tene gũkũ thaa igĩrĩ nĩ ũndũ wa ũtuĩria tondũ o ũrĩa andũ nao kuugaga atĩ ũrĩa mũhe indo nyingĩ noguo nake whoever much is whoever much is given much is expected. Yes. Rĩu twanakinya hau thĩinĩ wa Kĩmũrĩ no nginya tũgekaga ona ũtuĩria makĩria na wa mbere nĩ gwĩcokia ngatho na nĩ wageithio mũno nĩ professor na nĩ aranjĩria atĩ nĩ atwĩroreire hĩndĩ atwetĩte aini na atĩ kĩũria kĩrĩa kĩamwakire nĩ atĩ kana mũini wa kĩgoco ũihũrĩtwo nĩ roho mũtheru no athiĩ akaine kĩrabu tondũ atĩ kana nake mũini wa ndaci no athiĩ agatongoria kĩgoco kanitha. Mangenirie mũno tondũ kwĩragwo atĩ mũini aretwo na thĩinĩ wa post ĩrĩa aretwo rĩ ũkerwo atĩ offer offer MC 2 beers na atĩ ũka ũkũinĩra kĩgoco kũu na MC 2 beers. No andũ arĩa mainaga nyĩmbo nyingĩ mũno cia kĩgoco makoragwo me kĩrabu. Kĩrabu no kũgocwo kũgocagwo. Kĩrabu kũinagwo mũno by the way. No nĩ ũĩ ona Shaitani arĩ mũtongoria wa kĩgoco. Nĩma. Hau na nĩ agarũrĩte thirikari ya Ngai. Arĩ na one third, arĩ na agenda. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ mathirĩ. Ũngĩrora ũmũthĩ Michael thĩinĩ wa ngathĩti ya ũmũthĩ NASA ĩhĩtĩte atĩ ma project maingĩ thirikari ya Jubilee ĩkĩte multi billion shilling contract kũrĩa honge itiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ magacirora rĩngĩ tondũ metĩkĩtie atĩ kwĩna ungumania crime and corruption. Ũngĩrora ngathĩti ya ũmũthĩ nĩguo moigĩte na to ũguo ũngĩrora kũratuĩka atĩ president rĩngĩ nĩ akoretwo akĩhoya mũigana wa bilioni 370 nĩ ũndũ wa kũ extend SGR kuma kũrĩa Naivasha ĩgĩthiĩ matũra matiganĩte. Twĩna atongoria gũkũ koguo nĩ megũkorwo magĩtũhe no wĩroragĩre ngathĩti. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mheshimiwa Koigua wa Mwere. Mheshimiwa Koigua wa Mwere, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Nĩ ngatho. Ũrĩo NASA? Ndĩrĩ o NASA. Na ndũkuma? Hatirĩ gĩtũmi kĩa hau nyonete gĩa gũtũma nyende kuma. NASA nĩguo wathani wa rũciũ. Jubilee wathani waguo rĩu nĩ gũthira ũrathira. Ndũrarĩ ũkuo ũhoro mũndũ mũũgĩ aikagia maitho kabere akeyonera mbere kũrĩa kũthiĩtwo. Ndũngĩtũrĩrĩra ndũngĩtũrwo harĩ ũrĩa atĩ tondũ wĩ warĩ ho ũrarĩ ho ira kana nĩho ndatũraga o harĩa umĩrĩire. Na nĩ ngarũragĩrwo belt ya Kenya Kĩmwe. Na kagui no gatũraga? Ĩĩ karĩ ho. Chama cha Mwananchi? Ĩĩ karĩ ho. Twĩna Dr. James Karanja Nyoro, gubernatorial aspirant thĩinĩ wa Kiambu. Geithia eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV. Wega eroreri a Kĩmũrĩ. Maũndũ mamwe nĩ twagĩrĩirwo kũregana namo. Ũguo Koigua wa Mwere gũtingĩhoteka thirikari no Jubilee gĩtĩ no kũwom tũrawom koguo weterere nginya 2047. Oigire atĩ nĩ nginyagia Vision 2062 ya Africa. Hau ũguo rĩu mecirĩrie hau ũguo na rĩu mũthuri ũyũ ndikuona ndagakorwo ho. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma mũthuri ũyũ ndagakorwo eho. Nĩũĩ mũndũ wetagwo Nelson Mandela? Nĩũĩ nĩ arĩ na mweke wa gũikara hau nginya gĩtĩ-inĩ nginya akue. No nĩ augire ĩhĩ niĩ ngwatha no rita rĩmwe njoke ndĩyeherere. Ũndũ ta ũcio nĩguo ũtũmaga andũ Ona maguthure no ũngiuga ũrenda gũikara hau mĩaka 20 mĩaka 40 ona andũ mataimwe na bata na gĩtĩ kĩu nĩ manja kũgĩa na bata nakĩo tondũ nĩ wanja gũtũcokia na kũrĩa twaumire kũrĩa tweragwo Kanu ĩgathana mĩaka 100 na angĩ megũtũra ho. No Kanu ndũrona nĩ yathanĩte rĩu mĩaka 50 na kĩndũ. Ndũrona noyo. Rĩu nĩwona. Angĩkorwo no Kanu ĩrĩa angĩkorwo no Kanu marĩtwa ona nĩ gũthoma mahinda angĩkorwo nĩ Kanu ĩrĩ o hau nĩkĩo gĩtũmi kĩnene na kĩa bata mũno gĩa kweheria andũ aya. Na hena andũ maranjũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana Kiambu? No tondũ ndĩndaiga gavana ĩtorio. No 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 no, mũthikĩrĩrie muge atĩrĩrĩ na mũnyite wega ithuĩ thĩinĩ wa mũbango witũ wa Kiambu ndũhana wa Nairobi. UKF Nairobi rĩ, U4K Nairobi rĩ nĩ mũndũ ũrathurire running mate wake. Ithuĩ Kiambu rĩ twĩ core principles tũhana NASA nĩ gũikara twĩ governors atatũ. NASA no mũteithĩtie na meciria. NASA ndĩngĩteithia na meciria nĩ andũ gũikara thĩ makaiguithania koguo ndũkamake waigua co-governor. Na mheshimiwa na nĩ ũĩ Njenga mũthuri ũyũ nĩwe ũragĩrĩirwo nĩ gũtuĩka gavana nake baba yao akorwo e mũnini wake no nĩ aretigĩrire rĩu arathiĩ gũtongorio nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũtongoria. Kenya ĩgũcoka ĩrore mahĩtia ma Wamwere makagarũrania mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtongoria akagĩa guoya agacoka na thutha ũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũtongoria akoya na nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩte Afrika ĩgathira. Kamũrie nĩ ũthomete gũkĩra ũrĩa ũngĩ andũ aya rĩrĩ nĩ mũthomu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ũyũ Gĩtũngo wa mbere nĩ njorua nĩ mwanake tũronire ithuĩ tũthiaga tũkera anake umĩrai tũmũhe mweke arĩ Moi University arĩ mũrutwo wa arĩ mũtongoria wa arutwo na nĩatũcereire ũmũthĩ. Gĩtũngo wa mbere geithia eroreri a Kĩmũrĩ Inooro TV. Mwega eroreri a Kĩmũrĩ na nĩ ngũgeithio na maitũ harĩa Kiambu Kĩrigiti na andũ aitũ me harĩa Kĩrigiti. August 8 nĩ ĩkuhĩrĩirie na nĩ ithuĩ a Kenya tũkamũra nũ ũgũtũtongoria angĩkorwo nĩ national politics no nokorwo nĩ county ta rĩu ithuĩ kũrĩa Kiambu nĩ andũ a Kiambu makamũra nũ ũkũmatongoria. Thank you. Onakorwo harĩ UKF gũtirĩ mũyuthi ndĩronire hau. Andũ a Kiambu they are hungry for change, marenda change na koguo noguo waigua gavana akiuga titles do not matter as long as andũ arĩa maroka nĩ andũ ega na nĩ change. Andũ a Kiambu nĩ marenda gũthura. No andũ a Kiambu acio nĩo andũ arĩa tũrenda. Andũ a Kiambu marakĩrwo inyuĩ mũticagũraga andũ anyu Kiambu na Kabete mũcagũraga oki no kuga ndĩrauga ũrĩa kwĩragwo. Ona timu ĩyo tũrona hau rĩ rĩu tondũ tũrona timu ya tondũ niĩ njiarĩirwo Ndeia rĩ Ndeia ndĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu. No no igua ũrĩa mheshimiwa akwĩra. Acha tigana na kamwĩre ambe erute hau ũmũrie ũrĩa areka hau. Twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Juja etagwo Francis Munywa Waititũ wa Kapĩ. Ugaga we ndũrĩ mũndũ wa kũhũyũka nĩ gũkira na kwĩrorera maũndũ na gũthoma mahinda ndirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo atĩ ũrahonokire kũrĩa Kiambu Ciarara. Ngwĩciria ona nĩ ambe ndĩkĩmageithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ nĩ rita rĩa mbere no ningĩ onao magĩthuraga rĩngĩ gũcoka rĩngĩ onao nĩ maroraga magũthura nĩkĩ ũramekĩra. Ta rĩu nĩ niĩ ndĩrarĩ namba 1 thĩinĩ wa Central Kenya na namba 9 thĩinĩ wa bũrũri kũmanĩnji mbeca cia CDS. Ĩyo ĩiki mathiũrũrũka nĩ mekuona tondũ ya Juja atĩ Juja nĩyo Tharaka Nithi ĩna kura 121 rĩu nĩyo ĩna 114 ndĩna 121 114,000 votes. No rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa Juja ĩkũrĩte nĩ kũroka andũ mũno na nĩ mambĩte kahinda karaihu rĩu mĩaka ĩyo ĩnayo ũngĩkĩrora rĩu nyũmba iria nene ciambĩtwo especially Kalimoni Ward na Theta kwĩna andũ aingĩ mũno rĩu marokire na maraka tondũ mĩgũnda ona rĩu no kũrendio mĩgũnda. Ũratuĩka we nĩwe ũrutĩte wĩra mwega mũno na mbeca ciaku cia CDS na ũgatuĩka atĩ kĩu nĩkĩo andũ maronire na marona no nginyagia mũthuri ũyũ tũmũcokie rĩngĩ tondũ maronire mũtongoria no ti mũteti. No ti mũteti. Ndũĩ niĩ ndutĩte wĩra wa manager mĩaka 32 mĩgũnda-inĩ ya kahũa na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo education na wisdom. Rĩu no ũkore ona mũndũ wa mĩaka 70 kũu kahũa-inĩ no akwĩre ũrĩa ũrenda tũcehe kahũa tiguo kĩhũa kĩu kĩngĩcehwo. Wamũthikĩrĩria basarĩ ndũĩ nani ona ngĩthomithĩtio nĩ mũthũngũ ndaciarĩirwo nani camba ya kahũa ĩgĩtwo Gũkũ market tondũ wĩna kura 117,000 UKF nĩ makũhete gĩtĩ. Ngwĩciria rĩu niĩ tondũ Na thirikari yao gĩakwa tondũ kĩrĩkũ kĩngĩ mũingĩ wa kũu constituency ndũngĩreke tũingĩre aingĩre thĩiniĩ rĩu akĩmũria rĩu thaa ici rĩ na arenda gĩtĩ tondũ nĩ oke anjoke ũrĩa mekĩte rĩ ũrĩa mekĩte rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo mamenye thirikari nĩ maita merĩ, national government na county government, na mawĩra ma county government hatirĩ hĩndĩ ingĩmaingĩrĩra no andũ nĩ mokaga makanjũria haha ngamatũma obici iria ciagĩrĩire. Reke njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga muge atĩ mũtongoria na mũteti nĩ atiganu na ũmwe nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ? O rĩrĩa kũĩo wega atĩ ndũngĩtuĩka mũtongoria ũtambĩte gũtuĩka mũteti, na ongorwo he mũndũ ũmwe ũĩ wanatuĩka mũtongoria atagereire ũteti-inĩ wa kũhũranĩra mana kĩhoto, ũnjĩre. Haya Michael, nĩngwenda gũgũcokeria, reke ndĩmũcokerie. Ta rĩu tondũ nĩ arahũra haha rĩ, rĩu ũngĩrora 47 counties na tugaga atĩ statistics itihenanagia. Ũngĩrora constitution itũ rĩ, yekĩrire atĩ governor nĩ mũteti na nĩ mũtongoria, yaani nĩ mũndũ mũteti na nĩ manager. Ũguo nĩguo requirement. No nginya agerere njĩra ya ũteti nĩgetha anengerwo resources ahote gũtongoria. Ũngĩrora thĩinĩ wa 47 na githĩ ũguo toguo ndĩrauga, reke ndĩkie, ũngĩrora thĩinĩ wa 47 counties ũrore counties iria ciĩkĩte wega mũno nĩ iria itongoretio nĩ managers. Exactly. No igacoka igeka ũru mũno politically. Ona ũngĩrora kũrĩa twa mbũri na ng'ombe tũthondeketwo thikĩrĩria, reke ndĩkie. Haya, nakuo kũrĩa gũthurĩtwo ateti rĩ, development ĩkoretwo ĩ njũru mũno no ũteti ũkoretwo wĩna nĩ agĩtwĩre atĩrĩrĩ, na thikĩrĩria ũyũ wakoigĩirwo wa mwere, reke ndĩkie. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Ngai ndombĩte mũndũ ũcio kwanja mũno ũhoro wa devolution. Ngai mũndũ ũcio manager na mũteti at the same time. Nĩ agĩtwĩre atĩrĩrĩ, ongorwo mũteti rĩu rĩ, we mũteti na manager hamwe ona Nairobi. Ta rĩu mũndũ, reke ngwĩre, ta rĩu mũndũ ta mũndũ ta Mandela arĩ mũteti na arĩ manager kata atongoria South Africa wega mũno ihinda-inĩ rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Obama rĩ, ararĩ mũteti na ararĩ mũtongoria othe. Na ndĩmũrie atĩrĩrĩ, we tondũ we arĩ etarĩte ta mũtongoria ta mũtongoria rĩ, tondũ nĩ manager, akĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire etĩkĩre gũtongorio nĩ mũteti wĩtagwo Waititu? Aretĩkĩrire kũrũmĩrĩra mũteti angĩkorwo aumĩte mũteti thutha muoe moko na igũrũ. Tũtongorie arĩ ndereti ya ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ gũtweheria gũtweheria ndĩrona ta ngũka hau rĩ, ke twanjĩrĩrie na atĩrĩrĩ atĩ tũrarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ thirĩ wa bũrũri na nĩ turonire mũtongoria mũgathe president nĩ akĩrĩ nja ya bũrũri na nĩ arathire na arauga nĩ akwenda bilioni ingĩ 370, na bilioni ici nĩ cia gũthondeka reri na gwakorwo atĩ bũrũri nĩ mũhinyĩrĩrie mũno nĩ kĩndũ gĩtĩtwo mathirĩ nginya harĩa tũrĩ rĩu, nginya mwana ũrĩa ũraciarirwo ira ena thirĩ wa ciringi 90,000 na wa China wĩ wiki atĩ nĩ 18,000 wa China tu wĩ wiki. Hihi ũngĩongereria rĩu kũu karĩ kanũgũ ũguo rĩu ũngĩongerera ici angĩkorwo nĩ tũkũheo rĩ, rĩu gĩgũkorwo gĩ kĩnũgũ gĩa tiririoni 4. Neno nĩ debate ithuĩ ndagĩtarĩ Nyoro, mheshimiwa Koigi, mwanake ti Gĩtongo na mheshimiwa Francis Munywa, tũrenda kũrania thirĩ ũyũ Michael rĩ nĩ mwega kana ti mwega. Namba ingĩ, mbeca ciahoywo rĩ nĩ efficient, efficiency ĩho, nĩ irahũthĩka na ũrĩa kwagĩrĩire? Mũingĩ nĩ ũramenya mathirĩ macio metagwo concession? Nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũteithia gũkomba mbia rĩ nĩ kuga atĩa. Na hena kaũndũ kangĩ Ngwĩkaga ũtuĩria hanini hĩndĩ ĩyo twakora Michael ndona atĩ policy nayo ĩrĩa ya thĩinĩ ya China nĩ atĩ kũrĩa gũtarĩ na mawatho marũmu mũno matware mbeca o makĩrũmagĩrĩria mũingĩ wao, koguo ũgakora atĩ mara target kĩndũ milioni 250 mathamĩre mabũrũri ma Afrika, hihi ta East Africa milioni 50 ũguo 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 mathathaũre mũingĩ wao wa nakũrĩa. Mheshimiwa ndagĩtarĩ, tondũ wanaruta reke twambĩrĩrie. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ? Kĩambĩrĩrie. Tokweretha ũkweretha harabu athiĩ na mbere, ningĩ athiĩ na mbere. Wĩna kĩnũgũ kĩa makĩria ma 90,000 gĩa thirĩ 4 trillion kuma 1.7 mbere ya thirikari ya nusu mkate under 4 years, rĩu tũracionera milioni 4 gũthiĩ na mbere. Mbere njuge atĩ mathirĩ nĩ moyagwo nĩ mabũrũri hakuhĩ mothe, ona Amerika ĩ thirĩ mũnene mũno makĩria, no ũtiganu wa Amerika na ithuĩ rĩ nĩ atĩ o moyaga thirĩ nĩgetha makũrie bũrũri. Gũkũ guoya ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ atĩ andũ maroya thirĩ nĩgetha mone ũrĩa megwĩtongia na thirĩ ũcio. Ũcio nĩguo guoya ũrĩa mũnene mũno, na nĩkĩo NASA ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩngĩkaingĩra ũtongoria-inĩ na nĩmekũingĩra rĩ, nĩmageka ũthuthuria wa kũgeria kuona kana mĩkobo ĩno tũroya rĩ, tũroya nĩgetha atongoria megune nayo kana nĩgetha yake bũrũri. Wauga atĩ already thirĩ witũ ũratũma thirĩ ũcio ũroywo wa birioni 3,370 rĩ, ũgũtigĩra o mũkenya wothe kuma kana kanini nginya mũthuri ũrĩa mũkũrũ ũrathiĩ irima na thirĩ wa 18,000 18,000 makĩria ma 90,000 cionganĩrĩirio arĩ cirĩ ciothe. No kũndũ ta Norway rĩ, ũgũkora handũ ha mũndũ gũtigwo na thirĩ rĩ, kana o mũndũ wothe agakoragwo nĩ mũkuithie thirĩ rĩ, bũrũri wao rĩ nĩ mbeca maigĩire o mũndũ ngiri dola 15,000. Ta hũra mbica atĩ 15,000 o mũndũ atuĩkĩte nĩ mũigĩre, atĩ kũngĩoneka ũndũ icio no cirũmwo na ateithio nacio angĩkorwo hatirĩ mbeca ingĩ ironeka mabengi-inĩ mao na kũrĩa kũngĩ. Rĩu ũngĩrora mabũrũri macio merĩ, ũrore Norway rĩ na ũrore Kenya rĩ, nĩ kuona Norway nĩ maramenya mena njĩra njega ya kũhũthĩra mathirĩ mao gũtũkĩra ithuĩ, tondũ korwo tũroya mathirĩ maya gũkũria bũrũri rĩ, tũtingĩratigwo na thirĩ, no tondũ tũrathiĩ marakũria bũrũri matirakũria bũrũri. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ na harĩ ũndũ ũngĩ mũru mũno makĩria, ta rĩu niĩ rĩ ingiuga nĩ nguoya mũgũnda wakwa rĩ, thiĩ ngoe thirĩ naguo rĩ, ndingĩthiĩ kuoya thirĩ ũcio tũtambĩte gũcira na mũtumia na ciana manjũrie, tondũ nĩ waya taito ya mũgũnda watwara bengi rĩ, wauga ũrathiĩ kuoya mũkobo rĩ, ũrenda gwĩka atĩa na mbeca icio? No mũhaka nyũmba ĩiguithanĩrie, maiguithanĩria nĩguo mũndũ eragwo gĩthiĩ gĩtware taito bengi na mbeca iria ũkũnengerwo ciehe haha nĩgetha tũmenye ũrĩa ikũhũthĩrwo. Ithuĩ ta bũrũri rĩ twagaga kwamba gũcira nĩkĩ? Ta rĩu hararĩ cira ũracirĩtwo mbere ya president athiĩ China kuoya thirĩ ũcio wa birioni 370. Kaĩ bũrũri ũtahana mũciĩ ũtiganu wĩha? Angĩkorwo mũciĩ ndũngĩtĩkĩrio na nginya mũtumia na ciana no magũtware igoti-inĩ rĩ, na igoti rĩgirie woe mũkobo ũtware taito yaku bengi kuoya mũkobo mũtaiguithanĩirie na bamĩrĩ rĩ, thirikari ĩrarega nĩkĩ kwamba kũiguithanĩria na bũrũri matwĩre nĩ marathiĩ kũhoya mũkobo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ, twĩre president wĩ president witũ wathiĩ thiĩ woe thirĩ ũcio tondũ nĩ twaiguithanĩria nĩ mũbataranie. No rĩu nĩ maũndũ maroywo kĩngunguĩ. Na ũririkane ũyũ ti bũrũri wa mbere wa Kenya ĩngĩtuĩka nĩ ĩgũthario nĩ ũndũ wa mĩkobo ta ĩno, ndĩngĩkorwo ĩrĩ bũrũri wa mbere. Ngĩũka ngĩthomaga ũhoro wa Ottoman Empire, na Ottoman Empire yaharaganirio nĩ kuoya mathirĩ ma mabũrũri ma Rũraya, Faranja, Italy, Ngeretha, Russia, magĩcoka makĩremwo nĩ kũrĩha. Hau nĩho mathire makĩrwo tondũ nĩ mwaremwo nĩ kũrĩha thirĩ witũ tũkũmwatũra na ũguo. Bũrũri ũgĩatũrana ũguo o mũkombi agĩkua gĩcunjĩ gĩake, o mũkombi akĩoya gĩcunjĩ gĩake. Koguo rĩrĩa tũrathaka na mbeca ici rĩ, tũmenye tũrathaka na future ya bũrũri, tũrathaka to ciana citũ tũratigĩra mũkobo. Ona bũrũri ũyũ mwenyewe nĩ tũrawĩiga handũ hena ũgwati mũnene mũno, tondũ andũ arĩa maratũkombera mbeca mangĩanja gũciĩtia na tũkorwo tũtarĩ tũgũkĩoywo. Bũrũri ũrenda kuga nĩ wacurio. Ĩni nĩ bũrũri ũracurio, nĩ bũrũri ũracurio tondũ rĩrĩ angĩkorwo ti bũrũri ũracurio rĩ, nĩa makarĩha mbeca icio? Harĩ mũndũ ũngĩ tũĩ ũgatũrĩhĩra ongorwo ti ithuĩ. Atĩ mheshimiwa kũratuĩka atĩ nĩguo tũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ inyuĩ ũtanacokia, tondũ njũĩ hihi ndĩrona ta mũrarora na maitho. Kũratuĩka atĩ ona mbeca ciarĩkia kũheo wĩra ũcio maita maingĩ nĩ ũbataranagia rĩngĩ ona kũhakana gĩcunjĩ kĩa 30% nĩguo ũheo wĩra ũcio. Ũcio nĩguo thĩna, na nĩkĩo gũtaramba gũcirwo mbere ya thirĩ woywo, tondũ korwo gũtirĩ na ungumania rĩ, korwo nĩ ũtheri mũtheri wĩho rĩ, ndeto icio ya hatirĩ ũritũ wa kũrehe ndeto icio kĩng'ang'a-inĩ. Wandĩkwo ngathĩti-inĩ kwĩrwo nĩ tũroya thirĩ ũyũ, mũndũ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma twage kuoya na njĩra njega nĩeyumĩrie nĩere bũrũri. No rĩu nĩ ndeto cia ngunguĩ. Ndagĩtarĩ wanauta wĩra to Kenya, wanauta wĩra Thingira wa Iregi, meciria maku harĩ ũhoro wĩgiĩ mathirĩ makĩhutia hihi trilioni 4 nĩ atĩa? Ũkũ Kenya ũkwenda gũthoma rĩu rĩ, wa mbere no nyende twambe tweherie siasa thĩinĩ wa discussion ĩno. Tuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa president Kibaki ambagĩrĩria arĩkirie arĩ thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ rĩ, ũndũ ũmwe ũrĩa ekire wambĩrĩirie kuonithania stage ĩrĩa ya development Kenya ĩrĩ rĩ, yarĩ Thika Road. Thika Road nĩ ũrĩa yatũraga, no ĩkĩonekana atĩrĩrĩ, Thika Road ĩngĩheo concession nĩ African Development Bank ĩhingũrwo into 8 lane both sides, no ĩhote gũkũria economy yothe ya Mount Kenya region. Okay? Na reke nyambe ndĩkie. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũndũ wa development, tondũ population ya Kenya ĩrakũra at 1 million people every year, na andũ acio no mũhaka ma-provide infrastructure. Nĩkĩo ũrona Nairobi tũcĩra tũhingarĩte, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩcirĩtie atĩ ngari nĩ irathiĩ ikĩongererekaga. Rĩu tũkĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, na thirikari ĩkĩambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo twĩna pace faster ya development than mbeca iria ingĩ tũrona. Okay? Rĩu rĩ, tũngĩrora rĩ, tũrore maũndũ mamwe marĩa makombeirwo mbeca icio rĩ, nĩ SGR. SGR rĩ, na tiga andũ nĩ gũteng'era mateng'eraga matiroraga statistics ũrĩa ihana rĩ, SGR nĩyo ĩraruta indo gũkũ ĩgatwara thĩinĩ wa other countries, nĩyo ĩrarehe nginya mbembe ici iroka na kĩ. Handũ ha kũgeria barabara rĩ, igere SGR ikinye gũkũ cheaply na ihote gũkorwo nĩ irateithia andũ. Problem nĩ rĩrĩ, SGR is a long term project. Ti project ya gũcokia mbeca rũciũ, nĩ project ĩgũikara mĩaka na mĩaka. Ta rĩu rĩri ĩrĩa ĩkuo yambĩrĩirie 1901, mĩaka ĩrĩa yothe ĩkoretwo ĩkĩrĩha nĩ mĩaka mĩingĩ, generations and generations to come. Warora ningĩ kũrĩa mbeca icio ingĩ ithiĩte rĩ, nĩ ũhoro wa generation ya geothermal. He mbeca nyingĩ mũno ithiĩte geothermal. Rĩu twĩna capacity ya geothermal, nĩkĩo ũraigua na maĩ mangĩehera nĩ tũgũkorwo thitima tũrĩ oro. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere twambe tuone atĩ stage ya development ya Kenya harĩa ĩrĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna development icio. Ũngĩrora ratio ya public debt to our GDP, we are at 50%. That is equivalent to South Africa. South Africa is at 50%. Ghana is at 70%. Congo Brazzaville is at 85%. Botswana is at 14%. Okay? Rĩu rĩ, twambe tweherie politics ũhoro wa kana nĩ iroka kana nĩ irathiĩ kwa kana nĩ kĩĩ. Twambe tuge atĩ these are long term development. The only issue ingĩhota kũ raise nĩ ĩno, ũgĩka ta gwaku mũciĩ, ũgĩka long term developments, nĩ ekwenda wĩke short term iria ikwambĩrĩria kũrehe mbeca quickly, nĩ ingĩgũteithia kũrĩha mbeca icio. Ta rĩu ũngĩrora wa exports, ũrore exports cia kahũa, cia macani, cia horticulture, cia pyrethrum, icio nĩ ciakuire. Icio ciagĩrĩirwo gũkorwo i revived, nĩgetha rĩrĩa tũrakomba rĩ, tũkamenyaga na ithuĩ he mbeca ingĩ iroka, tũkahota kũrĩha. Nĩguo rĩ niĩ issue ĩrĩa ingĩkorwo nayo thĩinĩ wa deti ĩno rĩ nĩ gũtuĩka atĩ tũrarora o iria iroka no tũtirarora na ithuĩ iria tũra get kuma kũrĩa. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũyũ na mheshimiwa nĩ agweta na to mũhaka tũ disagree na mheshimiwa Osuru nĩ agweta twathiĩ China gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo free lunch. Ũngĩkaigua mũndũ agĩgwĩtĩra free lunch nĩcirie 3 times nĩũrĩrĩha na njĩra ĩngĩ. China na niĩ nĩngoretwo Rockefeller Foundation na ndĩtwarĩ na project yaroraga China for Africa. China agenda yao nĩ gwĩkũria ti gũkũria Kenya ti kũmwakĩra SGR nĩ gwĩkũria wenyewe tondũ mena population o ũguo mwaiguĩrwo tha nĩ ũndũ wa kũmeka atĩa ũguo waigua mheshimiwa aroiga andũ acio marenda aingĩ makorwo me gũkũ Africa. Na rĩu therefore rĩ rĩrĩa tũrathiĩ China gũkua mbeca ta ici rĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ gũkorwo twĩna agenda ya kuga atĩrĩrĩ we premier wa China ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ mũrĩgũraga o iembe o mũndũ China kuma Kenya. Ta ũrambi tũngĩtũma o iembe China tũmere atĩrĩrĩ nĩ mũgũtwakĩra SGR ĩĩ no na inyuĩ nĩ mũrĩgũraga o iembe nĩ mũrĩgũraga kahũa nĩ mũrĩgũraga peridram kuma gwitũ okorwo mũtikũgũra mbeca icio tũtikua rĩu ithuĩ tũgakorwo twĩ mbere tũkĩargue trade tũgĩcoka kũnyitana na nĩ kuoya tũroya tũtirahota kũ make opportunity ya andũ acio nĩgetha tũkorwo twĩna trade tondũ menya andũ acio nĩ aingĩ mũno mangĩthiĩ tũithuĩ tũnyuaga cai kanini twahota gũkũria Kenya yothe. Atĩrĩrĩ nĩguo mũnini tũtanuma harĩ we rĩ kũratuĩka atĩ mabũrũri mamwe marĩa mena mĩthingi tondũ nĩ njũĩ ona nĩ wĩkĩte ũhoro wĩgiĩ governance kũrĩa kwĩna ciũria ta rĩu ta Rwanda China nĩ ĩragucia magũrũ tondũ mĩthingi na mĩtaratara nĩ mĩnyitu makĩria no kũrĩa kwĩna mahoro ma ungumania nĩkuo maraitĩrĩra mbeca tondũ gũtirĩ na ciũria na nĩkĩo ũguo wagweta atĩ ũngĩrora nĩ mbeca ici tũtiraria ona ũhoro wĩgiĩ SGR ĩno tondũ nĩ yakwo rĩ nĩ kahũa karĩkũ ĩragĩtwara nĩguo ĩtware China reke ngwĩre na ndauga to mũhaka tũ disagree na mheshimiwa tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa fact ndĩ researcher. Ũngĩrora nĩ ndatongoragia project yetagwo China for Africa ĩrĩa ndarĩ managing director wa Rockefeller Foundation. China agenda yao nĩguo ĩthiĩ kũndũ ta Congo DRC kũrĩa gũtarĩ thirikari ĩthiĩ kũndũ ta Angola ĩthiĩ kũndũ ta kũu ũguo thĩinĩ wa mabũrũri ta Kenya rĩ unfortunately rĩ donors ona kana nĩ arĩa maraheana grants kana nĩ arĩa maraheana loan ta World Bank nĩo matwĩraga ũrĩa tũgwĩka magoka nĩ ũndũ wa vacuums iria tũkiriĩtĩte tondũ tũtirĩ na ũndũ tũthondekete ithuĩ rĩ magoka makoiga atĩrĩrĩ tirona ta ingĩkũgũrĩra kagoti gaka tondũ gaku nĩ gatarũku ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kigali Rwanda ũthiĩ mabũrũri mangĩ ta Ethiopia na Ethiopia China nĩ mekĩrĩte mbeca mũno thirikari ya Ethiopia yugaga ĩno nĩyo ruti ĩrĩa tũrenda gũthiĩ ongorwo nĩ ũkwenda gũka okorwo ndũgũka na ithuĩ ũikare rĩu rĩ hau nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩyo twekaga China for Africa twa prepare foreign ministers tondũ nĩ gũkoragwo kwĩna mwaka every year wa China na Africa ta rĩu ũrarĩ South Africa tũkamba prepare ũrĩa megũthiĩ kũ negotiate for trade rather than concession and grants. By the way, concession ya mĩaka igana concession rĩ ĩkũndũ Thika Road ũragana kana SGR we tũmĩgana ndĩrauga nĩ njega ona rĩu no ndĩmĩgane ĩkũdipendi na negotiations iria mũgwĩka tondũ rĩu na ithuĩ ningĩ ũrĩa twĩkaga unfortunately tondũ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa discussion cia negotiations cia loan ici Kenya ndũngĩthiĩ World Bank Washington to negotiate ũhoro wa a particular loan andũ mathiaga magatuo busy mũgakinya handũ mũkaheo time ya gũthiĩ kũgũra thuti na kũgũra nguo hĩndĩ ĩyo andũ a India arĩa mareka negotiation mathiĩ makehingĩra karumu mara consult andũ arĩa me mũciĩ haha rĩ andũ aya marenda kaũndũ gaka mũkwenda na nĩ mũtigetĩkĩre ĩkai ũguo no Kenyans ona andũ arĩa makoragwo matũmĩtwo mathiĩ makenegotiate rĩ ona ũguo matirĩ ũhoro wa rũni. Ĩno the biggest problem that we have. Ĩrona ũhoro mũndũ nĩ ngwenda gũcokeria ndagĩtarĩ kana njeterere kũhũra arenda kũhũra na nĩ tũkũria gĩkĩ nĩ kĩmwe atĩrĩrĩ ngwĩtia tũkũrĩkia na mwanake gĩtũcoke kũrĩ we mheshimiwa Francis Munywa wa Kapĩ. Mathirĩ maya nĩ inyuĩ mwarehera bũrũri tondũ mũraugaga mwĩ tyranny of numbers. Mwaruta mathirĩ 1.7 trillion to now 4 trillion. Mũndũ witũ atĩ ona gwathio mĩeri ĩyo yagwetwo either mũndũ athiĩ na thuria kana mũndũ athiĩ akaje thiuti cia mumunjo kana hĩndĩ ĩrĩa matia maracirwo kũrĩa ĩno nĩ mĩaka igana maũndũ marĩa serious andũ mathire mĩaka ona kũgũra thuti mũndũ witũ maũndũ marĩa meho ma bũrũri ũyũ rĩ na ciatha nĩ ikwendwo o ũguo gavana arauga cigwo kando tondũ bũrũri niĩ nawe tũtingĩthiĩ World Bank tũgakombe mbeca. Andũ arĩa makombaga mbeca thĩinĩ wa World Bank nĩ ithi cikombaga na rĩu maũndũ marĩa marathiĩ nĩgetha makombwo mbeca icio ikombwo rĩ tondũ nĩ tũrenda bũrũri ũthiĩ na mbere no tangĩthiĩ na no tũkombire mbeca nĩgetha tũhote kũũtwara na mbere. Barabara ĩyo arauga ya Thika Road mũndũ wothe ũthiĩte Gĩthumo thaa ici tũraria Thika Road na Gĩthumo gũtirĩ na tofauti tondũ ona kuo rĩu ũguo nĩguo gwakĩtwo mabara kwana ũguo tondũ nĩ tũgĩthiaga nĩ ũndũ wa kamĩtĩ mĩcemanio kamĩtĩ ya agriculture na kũu no hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩrĩa reri ĩno ĩrauma Mombatha ĩkinye Nairobi nĩ yarĩkia wĩra wayo yakinya indo Nairobi ciacoka ciathiĩ kũ tondũ indo nyingĩ nĩkĩ icokagia ũndũ ũrĩa ĩreka rĩ nĩkĩo ĩrendwo ĩkinye Gĩthumo tondũ yakinya na kũu rĩ Ũganda nĩ ithuĩ tũmatwaragĩra indo ciao ciumĩte port itũ ya Mombatha twĩna bahati mũno nĩ gũkorwo andũ marore rũciũ mbeca icio igũcoka na ihenya atĩa tondũ rĩu Ũganda makoragwo magĩtũrora ithuĩ no rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maugaga thirikari ĩno rĩ matimenyaga atĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo Kenya kũringana na katiba nĩ pure presidential system atĩ ona andũ arĩa maigaga atĩ thirikari ĩno ĩna Jubilee twĩna Jubilee tondũ twĩna kamĩtĩ cia mbunge iria tũikaraga na hatirĩ kamĩtĩ itaikaraga na arĩa angĩ thĩinĩ na hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ icio iracira mbunge matikoragwo magĩcira atĩ cira wa Jubilee kana kĩ rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ tũracira nĩ ũgũkora amwe ao makiuga na nĩ moguo nĩguo kwagĩrĩire reri ĩyo ĩkinye na kũu no tondũ rĩu wa propaganda iria ciyũrĩte bũrũri ũyũ na nĩ iramakia mũno tondũ propaganda imwe nĩ cia kũrehe haro bũrũri ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere gwakorwo kũhana ũguo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ona agweta ũhoro wa kahũa tondũ nĩ njikarĩte kahũa-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrona kahũa gaitũ gatirahota gũkorwo ge kaingĩ ga kwendio ta ũrĩa karĩ mbere tũkeyũria gĩtũmi nĩkĩ tondũ ndĩ kũndũ gũkoragwo na ngoragwo kamĩtĩ ya agriculture nĩ tũragia atĩrĩrĩ kahũa gaitũ Kenya nĩkĩ gekire ũgakora kahũa nĩ ma twĩnako no tũtirĩ na quantity quality nĩ njega mũno no quantity no quality twĩnayo no wĩingĩ wayo tondũ nao kagũragwo na wĩitani no ũingĩ wako ũgakorwo ndũroneka rĩu nĩwona ona kagũrwo nĩgĩgathondeka mbeca icio hakorwo hena thĩna okorwo nĩ macani ũgakora kwĩna competition nene mũno na thĩ iria ingĩ tondũ ũngĩkorwo na rĩu ge kaingĩ kana macani maingĩ ũguo nĩguo wonaga thoko na ihenya no no igua ndagĩtarĩ ũrĩa oiga ona mwĩ mbunge rĩ tawe na wanako thĩinĩ wa kahũa mwagaga kũnyitithania maũndũ maya na mathirĩ maya ona rĩngĩ tũkiuge atĩrĩrĩ bilioni ici 340 igana rĩ tũkũmũnengera kahũa gaitũ tũkũmũnengera kĩndũ kĩngĩ na tondũ mwĩkona mwena ũingĩ rĩ meciria ta macio ũrenda kũnjĩra mũrĩahĩnjire ũũ mũno gũtirĩ mũndũ ona umĩte gĩkũyũ-inĩ ũngĩũka auge ũhoro wa kahũa auge ũhoro wa mahũa ma mbenikũ auge ũhoro wa macani tarĩu ona tũngĩrora rĩ ũrĩa erĩ mararia ũhoro wa ĩratũteithia na kĩ kana tũkũrĩha atĩa rĩ ndĩrenda we wĩyũrie na ithuĩ twĩ haha twĩyũrie hĩndĩ ĩrĩa twekĩra indo rori iria ciothe ikoragwo ciĩ Mombasa Road thikũ iria cioyaga nĩgetha irehe indo icio gũkũ Nairobi na nĩgetha ciambatie rĩtwa rĩa Ũganda rĩ betũrũ ĩrĩa tũgũraga goro mũno rĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra betũrũ igana atĩa na ndithũ igana atĩa ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩsave mbeca kuma hau tondũ ĩno nayo ĩrakua indo icio na ihenya ĩrehe ũrona indo icio tarĩ cio iroka kũraga iganda cia Kenya citingĩũraga tondũ ũndũ wa mbere nĩ barĩndĩ nĩ yakuire mwĩciria ũrĩa hegwĩka rĩ ũndũ wa mbere nĩ andũ makarora matekwenda kũrehe ũhoro tarĩ ngucanio makarora atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo ndaria rĩ kanĩma katima na makarora kana thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩ marori macio na ndithũrũ icio na kana bara icio nĩ irũgeragwo ũcoke rĩu wambe wĩyũrie andũ arĩa me Mombatha na arĩa me gũkũ Kenya rĩ president ehĩtire akiuga nĩ president wa bũrũri wothe No rĩu no aigua aratwara Gĩthumo. Andũ a Central matirateta kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atware reri ĩyo Gĩthumo? Maiganĩire. Tikũiganĩra. Nĩkĩ? Tondũ tũtingĩteta nĩ ũndũ wa gũkũria Mũkwa gũteta nĩkĩ? Tondũ mũnene nĩ wanyu. Tondũ mũnene nĩ wanyu mheshimiwa. Angĩkorwo we We mheshimiwa nĩ ũĩ biũ biũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũregangĩre kwĩyarĩrĩria. Tondũ mũratua atĩrĩrĩ, mũnene nĩ witũ, mũnene witũ e hau. Koigi tũrarĩ nawe No mũhaka ona Mheshimiwa Koigi. Koigi tũrarĩ nawe kĩama kĩmwe na ndarĩ kĩama kĩu gĩa CCM tene. Ĩni. No ro rĩu nĩ tũrarĩtie nake angĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ndĩmũtware kwĩ mũnene. Na nĩ ma nareka. Acoke Jubilee. Na ndĩracoka Jubilee. Na ndĩracoka Jubilee mũracoka mũranyingata. Acha. Anjĩra ũguo rĩ, na ngĩhũra thimũ ngiuga Koigi rĩ nĩ arenda gũcoka Jubilee. No we nĩ gũcoka na Maina wa Njenga ngĩhũrĩra. Nĩ moĩ nĩ ngĩheanaga ũhoro ũcio arĩa marenda gũcoka Jubilee. Arabu gũgathiĩ No rĩu thutha rĩu ningĩ ndĩramũigua. Reke twĩke ũguo twarĩkia rĩ, nĩ tũgũcira. Reke Mwanake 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 ti Gĩtũngũ wa mere ta mũndũ mũnini ũrona atĩa ĩto inyuĩ mũrauma universities mwerorera Nyoro magĩtia itĩ awakapĩ ĩno nĩ NASA ĩno nĩ Jubilee gũtirĩ andũ marahĩtũka kĩgeranio kĩa integrity mũrona atĩa mũndũ witũ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ thirikari rĩ, thirikari nĩ ihoyaga mbeca kuma gwĩ thirikari ingĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. Na ta rĩu budget ta ĩrĩa tũrathondekire ya 2017-18 rĩ, nĩ yarĩ na deficit, na deficit ĩyo rĩ no mũhaka ĩihũrio, na ĩihũragio nĩ ũndũ wa nĩ kũhoya mathirĩ. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mathirĩ maya tũhoyaga rĩ, management system ya mathirĩ maya rĩ ndĩkoragwo ĩ njega. For instance, nĩ ngũkũhe one example. Rĩu Eurobond ĩrĩa tuoire rĩ, nĩekĩre siasa nyingĩ mũno rĩ. Eurobond yaheanwo gwĩ thirikari rĩ, ndĩkoragwo na mawatho maingĩ atĩ mũgũthiĩ mũmĩhũthĩre ũũ, mũgũthiĩ mũthondeke bara, mũgũthiĩ, ndĩheanagwo na conditions. Mũheagwo mũthiĩ mwĩbange. Ta rĩu thirikari itũ yaheo Eurobond ĩgebange rĩ, na thĩna ũcio waumire nĩ tũtionire maũndũ marĩa ekire. No ũndũ ũrĩa ekire nĩ atĩrĩrĩ, Eurobond ĩno ya distributirwo all over the budget. Gũtirĩ ũndũ tũngiuga atĩ Eurobond ĩno nĩ yathire ĩgĩthondeka mabara maigana ũna, ĩgĩthondeka macukuru, tondũ ya distributirwo all over the budget. Koguo rĩ, ta rĩu bunge ĩna wĩra wa kũmanage our debt. Na pia citizens mena wĩra wa kũmenya thirĩ ũyũ no wahoywo na ũkũhũthĩrwo atĩa. Tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora ta rĩu public finance management chapter 12 ya constitution itũ nĩ ĩkoragwo ĩhete bunge wĩra wa kũ-legislate over such issues, na ĩkahe mwananchi onake a mandate agaparticipate rĩrĩa ta rĩu budget rĩrĩa yathondekwo ta rĩrĩa ĩrathondekagwo. Mwananchi nĩ agĩrĩirwo akahusishwo, ta rĩu akamenya hena budget itũ ĩna deficit ĩigana ũna, deficit ĩno ĩkũihũrio atĩa, na mbeca ici ũrĩa ciĩkwo atĩ ciabangirwo rĩ cigũthiĩ gũteithia bũrũri atĩa. Koguo yes, we will borrow. Ndume ĩyo tũrĩa twĩragwo atĩ mbeca ici nĩ cia security itikorio kĩũria, nĩ kuona atĩ nduma-inĩ ĩyo rĩ nĩkuo ũici ũkaga. Toguo waiga Eurobond nĩ yoka, mbeca cia nyaganyage ũguo ta njũgũ, ndũngiuga mbeca cia thirĩ rĩ, mbeca cia thirĩ rĩ, ta rĩu ũngĩhoya thirĩ ta rĩu onawe we mwene rĩ, no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya thirĩ ũyũ ngaũrĩha ũũ na baita yaku ĩgakorwo ĩ ĩrĩkũ. Nĩ ũkũrio, no rĩu angĩkorwo ũrahoya mbeca na itirĩ na baita rĩ, cikĩrĩ ciake. Ta rĩu rĩ, every year universities citũ na colleges rĩ, cirutaga, ciproducaga makiri na makiri ma arutwo. No makiri na makiri maya ma arutwo arĩa ma distributagwo in the job system rĩ, matiobsabagwo. Na ona amwe skills ciao rĩ, cikoragwo cithiaga into waste, talent ciao ithiaga into waste. Koguo rĩ, mathirĩ maya tũngĩha ta rĩu ũguo tũrathondeka SGR ĩno rĩ, SGR ĩno rĩ nĩ ĩgũthondeka mawĩra. SGR ĩno rĩ ĩrĩtwaraga kĩ kũrĩa ĩrĩtwaraga ta rĩu processed, ta rĩu ithuĩ nĩ tũproducaga, nĩ kũrĩ kahũa kaingĩ, nĩ kũrĩ macani, nĩ kũrĩ indo nyingĩ, but indo ici rĩ nĩ tũprocesaga into end product kana tũciendagia, nĩ twandaga value. Rĩu rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũbundithia andũ aitũ ũguo tũkamenya atĩ ta rĩu twa invest haha rĩ nĩ tũrĩ andaga value indo citũ, tũgacitwara na reri ĩyo igathiĩ Mombasa na igathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Handũ ha gũkorwo bũrũri witũ rĩ nĩ tũrahoya mathirĩ tũka invest in infrastructure, no tũraenderea kwĩka atĩ kũ import indo ũrauga mabũrũri ma ũrauga nja. Reri no kũruta ĩraruta indo Mombatha igĩtwaraga na kũrĩa dry port, no hatirĩ kĩndũ kĩracoka. Nĩ ũru mũno tũkoragwo reri ĩyo tũrĩmĩhũthagĩra ku export indo, kũruta indo na mabũrũri ma nanja, kũrehe gũkũ indo tũngĩrakorwo nĩ ithuĩ tũrathondeka tũgacitwara tũkĩhũthĩra reri ĩyo mabũrũri ma Koguo na hatikĩrĩ bata wa gwĩkomba. Kĩrĩa kĩngĩgwete kaũndũ. Project na ndetĩkania mũno na mũthuri ũcio. Na mwanake ũcio. Mwanake no mũthuri. Full project appraisal the economist rĩ, full project appraisal na World Bank nĩ ĩrĩa ndathomaga nĩ mekithagia full project appraisal nginya ĩrĩa ĩtagwo impact assessment. Yagĩrĩirwo gũkorwo atĩ reri ĩyo to ĩma Mombatha ĩgokĩra Taita Taveta, yakinya Taita Taveta rĩ ĩna connection na kũingĩra kũrĩa Taveta, tondũ nĩ ĩkaruta saico kana nĩ ĩkaruta kĩ ĩkarehe Voi igekĩrwo igacokio ciambata na gũkũ rĩ tũkamenya atĩ kahũa, na nĩkĩo wonire mũthũngũ ekĩrĩte reri nginya na nyuki na ũkarigwo nĩ kĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgakinya nginya Rũirũ, tondũ Rũirũ nĩkuo gwakũragio kahũa na nĩkuo fertilizer ciarehagwo nĩgetha ĩkonanio atĩrĩrĩ nĩ ĩra flow back. Ũgacoka ũgeka kĩndũ gĩtagwo economic appraisal, ũkarora atĩrĩrĩ rũri rũrũ rĩ kũringana na ũrĩa thondekete indo iria igũkũrio rĩ, is it economical or not? Hake ĩkorwo ĩ economical no wone atĩ hihi he tũũndũ tũngĩ ũngĩongerera ĩkorwo ĩna gathirĩ, no eventually nĩ ĩgateithia andũ. Rĩu kĩu ũguo nĩguo nĩga atĩrĩrĩ ũguo nĩguo tũtahotete gwĩka. Harĩ ũndũ ndĩrenda kuga na mũnjohere. Nyerere rĩ hĩndĩ ĩmwe akĩaria ũhoro wa experts na economists na andũ arĩa angĩ othe tũnengagĩra uchumi witũ marũgamĩrĩre rĩ, na uchumi ũcio ndagĩka ya mũico ũkaga gwĩka wega rĩ, augire ruga ĩrĩa mahũthagĩra tondũ nĩ ta ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa metagwo andũ ago, atĩ wageria kũmũthikĩrĩria ndũraigua arauga atĩa. Ruga ĩyo nĩ tayo ndĩraigua ndagĩtarĩ akĩhũthĩra haha. Wamũthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũrĩa Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ araigua ũrĩa arauga, nĩ araigua economic language ĩyo ũraria kana ũraregeria ũrarega kũmĩhũthia nĩkĩ. No reke njuge ũũ, ndangĩhota harĩ ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ auga, harĩ ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ auga na ũhoro ũcio wamakia mũno, atĩ tũkĩaria akĩheana ũhoro wake amba atũria tũriganĩrwo nĩ siasa na twambe tũige ũhoro wa ungumania kando. Na ndakwĩra ongorwo kũrĩ kĩndũ gĩtũrĩte gĩkarĩa mathirĩ marĩa twamũkagĩra na gĩkarĩa ũkũria wa bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ ũkahana ta ũrathiĩ na maru, nĩ kĩndũ gĩtagwo siasa njũru na ungumania. Na ungumania ũkoragwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa tũrũgamagĩrĩra bũrũri ũyũ na ũrĩa tũgĩraga nginya mathirĩ macio. Ngwenda gũkwĩra andũ arĩa mathiaga kũ negotiate mathirĩ maya mathiaga kwĩyethera kuoya mathirĩ nĩ ungumania wa kĩrĩu nĩ ta okorwo ndirauga no mũhaka to hĩndĩ ciothe gũthiĩ kũgĩra mathirĩ gũtwaranaga na ungumania. Harĩ ũndũ atũhe scenario haha ũrĩa andũ a India rĩrĩa mathiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa mathirĩ ũrĩa makoragwo makĩgeria kwaranĩria nĩgetha ma get the best possible deal. Nĩ tiguo ndagĩtarĩ? Naguo hĩndĩ ĩyo acio mareka ũguo rĩ, ithuĩ twĩ mĩhang'o-inĩ ĩngĩ nĩguo tũretha thuti. Hĩndĩ ĩyo nĩ twambire twetherwo andũ a gũtũthiũrũrũkia matuka-inĩ na gũtwĩra haha hetha. Ona niĩ nĩ thiĩte na ngombo thaa na ngombo thuti. Tikuga atĩ maũndũ macio matiĩkagwo, tikuga atĩ maũndũ maya matiĩkagwo. Ndĩrauga tondũ rĩrĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa thuti, ona ndanengerirwo na ngĩmacokeria ngĩmera ndikwenda thuti yanyu. Nĩ mandokire itarĩ nayo, ngĩmera niĩ China, ngĩmera niĩ thuti ĩrĩa ndĩrenda thuti ĩrĩa ndĩrenda gũkũ na mandakarĩirie ũtarĩ wona rĩ, ndamerire nengerai thuti ya Mao Zedong tondũ nĩwe kĩambĩrĩria na gĩũkũria wa bũrũri wa bũrũri ũyũ. Ndakwĩra macirie ta ndagĩka icio makĩnjirĩra, magĩcoka magĩthũkĩra mũno, makĩnjĩra ũrĩa marenda democracy nao nĩ marenda gũthuraga atongoria. Ngĩmera niĩ Maũndũ macio mothe tũmongumũrĩ tuĩka atĩ kwanja wamarĩirie na gĩthweri we rĩu ona ngwendaga gwĩkwĩra atĩrĩrĩ ongorwo ũguo ndagĩtarĩ ũguo atwĩra rĩ nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩka nĩ tuoya indo ciao nao nĩ moya indo citũ nĩgetha uchumi witũ ũkũre. Ĩni barter trade no igua no ndakwĩra kĩndũ gĩtagwo mũcaina gwĩtĩkĩra kĩndũ ta kĩu ũriganĩrwo biũ. Niĩ ndathire China thutha wa ithuĩ kũmanengera nyamũ ĩgwĩtwo ĩretwo atĩa nyamũ ĩno ya frequency tũkĩmanengera twamanengera frequency rĩ nĩguo ndathire ĩno ya CCTV nĩguo ndathire kuo ndathire kuo ngiuga atĩrĩrĩ tondũ andũ aya nĩ tũramanengerire frequency rĩ kaĩ o matangĩgĩtũnengera. Ngĩra minister ũrĩa wanyitaga ũgeni atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũramũnengerire frequency rĩ na ithuĩ na niĩ ndarehe ihoya kũrĩ thirikari yanyu mũtũnengere frequency nĩgetha ona ithuĩ tũkonaga mweke wa kũhe andũ anyu ũhoro wa bũrũri witũ na wa andũ aitũ nĩgetha mũtũ understand. Makwĩrigete ndakwĩra macirire ngĩthiĩ kwĩra ũhoro maikarire makĩgarũra makĩanjia rĩu kwaga kwaria gĩthũngũ makĩaria hakuhĩ ta ndagĩka 10 magĩcira wenyewe. Agĩcoka akĩnjĩra ũhoro ũcio wauga nĩ twaigua no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ ta China tũtirĩ twanengera mũgeni ona ũrĩkũ frequency itũ na ngwenda gũkwĩra ona inyuĩ tũtikũmũnengera na gũtirĩ andũ ageni angĩ tũkanengera. Rĩu anjĩraga atĩ na njĩra ĩngĩ anjĩraga atĩrĩrĩ mwenda gũthiĩ kũhinga mũhinge no gũtirĩ kĩndũ tũkũmũnengere. Thutha ũcio rĩ ambotige thutha ũcio rĩ China acio thutha wa kũrega gũtũnengera frequency kũrĩa rĩ tũracokire ithuĩ tũrameta tũroka tũramera nĩ twamanengera frequency citũ ciothe rĩu nĩ matũgaĩre rĩu tũgaĩrei. Nĩũraigua ndakwĩra no gũtuĩkaga nĩgetha ndagĩtarĩ mwamaheaga ĩrĩ ũkeũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũmanengere frequency citũ nyamũ ciĩna implications cia gũkũria bũrũri na security implications cia security. Ithe gũtiracirirwo cira mũnene mũno haha nĩ manyũmba ma mohoro ma Kenya makĩgeria gwĩteithũkia makĩgeria kuga narĩ nao maheo kamweke kanini ho tondũ China ĩkĩnengerirwo indo ciothe. Ũyũ wanengerire China indo ciothe thutha wa gwĩtĩkĩria na no njarĩnjane kana na harĩ ũndũ wekirwo wa gũcenjia ambotige nĩ rĩrĩ ambotige we tondũ ndeto ici ndũciũĩ no ndũngĩhota gũciheana na rĩu we wona twagũthikĩrĩria we ũgũtwĩra thikĩrĩria wona waigua thĩna kũrĩa ũgĩagĩra andũ civil servants andũ arĩa maugaga masiasa cieherio ndeto-inĩ ici arĩa maugaga ungumania weherio ndeto-inĩ ici nĩo matũmĩte tũkorwo tũharĩ tondũ rĩrĩ tamba ũnjĩre atĩrĩ ndaheana example njega biũ na ũrĩa ũyũ ũndũ ũngĩ tofauti auge kana kuma hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũmanengere frequency matũgaĩre rĩ ngakiuria atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ matũnengerete one frequency ĩ Beijing one hau ndikũria igĩrĩ ĩmwe na tũmanengerete makĩria igana. Reke njurie atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tũrathiĩ na ũrĩa ndĩrathikĩrĩria ndereti ĩno rĩ nĩ gũkiuga atĩ ithuĩ tũrĩ akombi mũno no ithuĩ tũtiĩciragia atĩ twakomba twĩke atĩa na mbeca ici tũkarĩha atĩa kũrĩa nanda tũkarĩha atĩa na mbeca ici cioka rĩ tũtirĩ nginya mechanism cia gũtuĩka atĩ nĩ tũramenya ciĩha na ciĩha na ciĩha. Njenga reke ngwĩre ngĩgũcokerie na ihenya arabu ndigĩre ndagĩtarĩ aheane ũhoro wake. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ aya rĩ he ihinda ndĩkire mweke ndagĩtarĩ. Reke twambe twarie ũhoro ũrĩa ndũraga njiguaga ndĩrona andũ nĩ marigĩtwo nĩ ũhoro wa katiba ĩrĩa ĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Njugaga bũrũri ũyũ ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire andũ arĩa magĩrĩirwo kurio mbere nĩ ithuĩ ambunge. No ti mũndũ ũngĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgayaga mbeca icio mbunge. Nĩ ithuĩ twĩna ministry ciothe, o kamĩtĩ ĩna ministry yayo ya ku-oversight mareka atĩa, na hatirĩ minister mũtangĩta kamĩtĩ-inĩ yayo, na gũtirĩ mũndũ mũtangĩta tiga president na deputy president. Acio angĩ gũtirĩ mũndũ Koguo maũndũ mothe mekĩkaga nĩ mũkoragwo Rĩu mũĩ. hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ kwĩna maũndũ marĩa tũrarĩrĩria haha na makuonania atĩ mbeca icio cioka icokaga igathiĩ kũrĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makiuria irathiĩ kũ nĩ ambunge tondũ nĩo mara oversight. Ta tũhe ndeto cia frequency. Na rĩu rĩ, Nĩ tũgũcoka hau mheshimiwa. frequency nĩ ndamũtigĩra ndũĩ Wona na station yaku. nĩwaciĩkĩria moko. We wĩna station yaku nĩkĩo wĩ ũrarora frequency. Niĩ ndĩrakwarĩrĩria ũhoro wa iria. Ona ndikĩrĩ mwega. Ona ndikĩrĩ mwega naĩ. Araririkana handũ hau. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, ngwendaga kũria mheshimiwa atĩrĩrĩ. Mheshimiwa mbere. Ta tũcokerie kũria atĩrĩrĩ, tondũ ndũĩ tũretha example ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩgetha tũhote kuona wega ndeto ĩno ũrĩa ĩrutaga wĩra. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu we ta mheshimiwa, ta njĩra kana nĩ right ũguo tuoire frequencies makĩria igana tũkĩnengera bũrũri wa nanja ũrũgamĩrĩre na ũtũgaĩre o rĩrĩa matatũnengerete ona frequency ĩmwe tũngĩhota kwĩyaria nayo, ũguo nĩ right? Ũguo hau hatirĩ na kĩhoto ona njĩrauga hau nĩ hagĩrĩire na hau hena mahĩtia. No gwĩtĩkia atĩ nĩ raithi mũno hakorwo harĩ ungumania nĩgetha ũhoro ũcio wĩkĩke, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ hakiri. Ngwĩciria rĩu kĩrĩa kĩũria kĩu rĩ, kĩũria ũrĩa arauga niĩ nĩ ndĩretĩkĩrana nake, mũtigĩkene bũrũri frequency cianyu ciothe cia bũrũri mũgima, no hakĩrĩ o harĩa mahĩtia maumĩire. Rĩu kamĩtĩ ĩrĩa Na ĩ gweta mbunge- ũhoro wa ungumania. Ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩ mbunge nĩyo yagĩrĩire ĩnyitanĩte na ũhoro ũcio, nĩyo yagĩrĩire gũikara thĩ na no marege kinya watho ũhĩtũke. Maregire nĩkĩ? Maregire kwarĩrĩria nĩkĩ? Maregire kwarĩrĩria nĩkĩ ũhoro ũcio? Ona nĩkĩo ndĩraiga rĩrĩ, kamĩtĩ ciothe rĩ nĩcio andũ magĩrĩire gũkorwo makĩrora thikũ ici thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ wathũka makarora nũ chairman wa kamĩtĩ ĩyo agetwo ona akathiĩ kerwo ũhoro ũcio ũrahanaga gũkũ, tondũ rĩu ona petition mũndũ Na harĩ ũndũ ũngĩ ona mũũru makĩria ũkonainie Tũgũcoka mheshimiwa. In international relations ĩno ĩkoragwo ĩ siasa. Naona tarĩu ta China tũgĩũka rĩ, international relations, it's not a romantic relationship, it's a real relationship. Na nĩ rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ahoi rĩ, twĩ disadvantage na China matiroka kũrĩ ithuĩ atĩ tondũ nĩ matwendete mũno, kana o bũrũri ũngĩ ndũroka kũrĩ ithuĩ kana Matiganagwo. matwendete mũno, maroka kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ marona he kĩndũ mangĩoya. Na rĩu ta thaa ici rĩ, we are about to get a petroleum in Turkana, we are getting coal in Lamu, in Kitui. Koguo mabũrũri maya maingĩ maya ma nanja, mabũrũri manene rĩ, nĩ megũka. Na ta rĩu ithuĩ tondũ twĩ bũrũri bado a developing country, mm. disadvantage, na magĩũka kũ discuss na ithuĩ rĩ, magĩũka kũ negotiate na ithuĩ rĩ, we are at a disadvantage point. Koguo ĩno relationship ĩno ti ya wendo, it's an interest. No mwanake, reke ngũre atĩrĩrĩ, reke ndĩmũcokerie hanini, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũgweta ũndũ ũyũ gũcoka arie nĩ ndeto ciake ndĩroya kwanja, ndĩrenda kuoya kiugo kĩa gwetwo nĩ ndagĩtarĩ haha. Ndagĩtarĩ auga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ndagĩtarĩ, ndĩrera mwanake ũyũ, ndĩrera mwanake ũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩeriganĩrwo na ihenya mũno kiugo kĩa gwetwo nĩ ndagĩtarĩ haha atĩ ithuothe we are not equally disadvantaged tondũ tũrĩ thĩinĩ wa third world. Nĩ question ya leadership nĩyo problem, tondũ nĩ atũhe mũbano atwĩra ũrĩa Ethiopia mekaga. Ethiopia maplanaga project ciao, magacoka ma approach andũ aya makamera ici nĩcio terms citũ, take it or leave it. Nĩwaigua Magufuli wĩ haha rĩ, Magufuli wĩ haha Tanzania rĩ, he is using exactly the same method atĩ gũtuĩka atĩ wĩ mũthĩni rĩ, ndũrĩ mũthĩni na njĩra ciothe, wĩna resources, na resources ni wealth which we can use to our advantage. Leadership nĩyo problem. Ngwenda kuga maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere rĩ, thĩna ũmwe twĩnaguo mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩndetĩkania na mũhecimiwa rĩ, nĩ ũhoro wa ungumania. Na ungumania rĩ wambĩrĩirie kuma o rĩrĩa twagĩire uhuru, ũgĩthiĩ ũthiĩte wongererekete. Correct. Na nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũmĩte njuge twambe tweherie ungumania na politics hau rĩ, nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩrĩrĩ, system ĩrĩa ĩkuo rĩ, ona no gũkorwo ĩrĩa ĩtarĩ kuo yahota gũkorwo ĩ njũru gũkĩra ĩrĩa ĩkuo. Tondũ wa rĩrĩ ungumania ũrĩa twambĩrĩirie 2013 na ona hĩndĩ ya coalition government rĩ, ta njĩra mũndũ ũmwe wĩ njera umuthi wĩ njera tondũ nĩ arĩire indo cia andũ. Gũtirĩ. Angĩkorwo he ũndũ tũgwĩka bũrũri ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere rĩ, mũndũ ũmwe erĩ atatũ 10 no mũhaka mambe maikio njera, magavana 5 maikio njera nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũhoro wa ndeto ta ici. Well spoken. Well spoken, Daktari. Ũndũ wa kerĩ rĩ, rekei ndĩmwĩre nĩ tũriganagĩrwo na ihenya mũno. Niĩ ngĩkũra rĩ, ndakorire twĩna special relationship with the British. Okay? Nĩkĩ tuonaga kuma kwĩ British? British nĩo matũtũmagĩra Land Rovers ũngĩririkana ngari ciao. Na ithuĩ rĩ, London office nĩguo kwarĩ na Coffee International Office itũ. London kwarĩ mawabici merĩ ma Kenya. Kwarĩ na High Commission na kwarĩ na Coffee Office. Thirikari ya Ngeretha yamĩkaga cua kahũa gakinya kũu nĩgekũhota gũthiĩ mabũrũri maya mangĩ. Nĩ ũndũ nĩtwahotaga kũnegotiate nao on equal strength. Na rĩu ũndũ ũmwe ũrĩa wekirwo nĩ thirikari ici ciambĩrĩria gũka nĩ kwamba kũhũra relationship ĩyo tondũ andũ acio matingĩhakĩka, matingĩhakana. Tũgĩthiĩ kũrĩ arĩa nĩũĩ today wahota gũkorwo na ona grants icio tũreka kana concession. America mahota gũkorwo mena rũni rwĩna fair interest rate. And I can tell you some organizations cia America irenda kũheana mbeca gũkũ. Tũkarega. No ithuĩ tũkarega tondũ America ndĩhakana. Tondũ condition rĩ nĩ kũhakana. Atĩ kona kũndũ China ĩrathiĩ kwĩna mahaki. Kwĩna mahoro. Gĩkĩ kĩũndũ koguo thĩna Ndĩngĩthiĩ kũndũ gũtarĩ mahoro. Koguo thĩna nũ? Nĩ leadership. Leadership njega. Njuge atĩrĩrĩ, ĩno 370 SGR rĩ, tũngĩrathire tũmere atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩ tũkuoya mbeca no tũtingĩhota kũrĩha. Tondũ wa rĩrĩ, gwitũ nĩ tũrenda gũkũria avocado, macadamia na indo icio nĩcio mũrarĩa, nĩ tũkwenda kũmũ-exportera. Koguo tũkwenda twĩke atĩrĩrĩ, mũtwĩtĩkĩrie population nuthu yanyu rĩ ĩkarĩa biribiri itũ. Ya? Rĩu rĩ, tũnegotiate ũguo. Marega tũmere atĩrĩrĩ, gĩikarei nĩ tũgũthiĩ kũrora kũndũ gũkĩra tũbarabara tũrĩa Ndagĩtarĩ ndũnacokia kĩũria kĩa Ndegwa. Ndegwa kũria atĩrĩrĩ, what is the problem? Nweta. The problem rĩ nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ enyewe. Atongoria ti andũ othe a kawaida. Ũguo iga atĩrĩrĩ. No ti ithuĩ twĩna Mũndũ wa kawaida atakĩrĩ ho nĩ atongoria arĩkũ? Nĩ arĩa meho. We rĩu ũtongoretie. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, Kwĩra nĩ ambunge na magavana. One, ona top leadership tũtige kũmĩeheria. Ngwenda gũkũririkania ndĩrauga top leadership tondũ wa rĩrĩ, niĩ nĩ ngũririkana na ndĩrauga ũguo njũĩ ndĩraria ma. President wa mbere wa bũrũri ũyũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta rĩ, na nĩ mũndũ ndatĩĩte mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ahũranĩire wĩyathi rĩ, nĩ arũgamire rĩmwe kĩharo-inĩ akĩaria ũhoro wa ungumania, akiuga kanyoni gakwa nĩhithahithe na wonwo ndũrĩ wakwa. Ũcio warĩ mũgambo wa president mũthima. President angiuga kanyoni gakwa wĩhithahithe rĩ, kanyoni kau nĩ karĩkũ githĩ ti mũungumania wamwĩre hithahithe rĩ na wonwo ndũrĩ wakwa, githĩ bora nĩ arehitha rĩ no eke ũrĩa arenda. Ndegwa Commission nĩũmĩũĩ. Ndegwa Commission yaugire ateti, atongoria na civil servant no meke business, no meke business na thirikari kana na andũ acio mena nja. Andũ acio rĩrĩa twamatũma rĩ mathiĩ makanegotiate ũhoro wa reri rĩ, makĩnegotiate ũhoro wa reri na ũrĩa tũkũrĩha thirĩ ũcio rĩ, no maranegotiate indo iria mekũnengerwo thĩinĩ wa contract ĩyo ma supply. Ũkaigua mũndũ nĩ erwo magũrũ ma reri ĩno nĩwe ũrĩ wagoni nĩwe ũkũrehe, kĩrĩa kĩngĩ nĩwe ũkũrehe, kĩrĩa kĩngĩ nĩwe ũkũrehe. Andũ acio magoka gũkũ mena mĩhuko ĩrĩ makuĩte, ũmwe wa mathirĩ marĩa tũkũrĩha na ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa aruta kũrĩa. Ndĩrenda anyite wega atĩrĩrĩ, twĩna katiba njerũ. Maũndũ macio ũrauga rĩ, reke nyambe ngũgwetere. Maũndũ macio ũrauga rĩ, katiba ĩrĩa twĩnayo rĩu ĩrauga ũhoro wa independent bodies. Kinya borithi ĩyo rĩu nĩ independent. Kinya acio a gũthuthuria ũhoro ũcio nĩ independent. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na National Youth Service, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũrĩa twĩkĩte. Ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa twĩkĩte. Nĩ kũrarĩ na ungumania National Youth Service. Na tũrona biũ biũ kwĩ mbeca njie. Na kĩama Nginya kĩraheana mbunge ĩrauga nĩguo. No rĩu arĩa mara chairman ũrĩa ũrokire gũtigwo ĩyo rĩ, tondũ tuonire atĩrĩrĩ tũtingĩoya chairmanship cia kamĩtĩ ciothe ũrĩa watho ũrauga tũkĩmahe wa ũthuthuria na nĩyo PAC. Ira nĩguo arokaga gũtĩbũ ũhoro wa National Youth Service tũtũire tũmwĩraga na ararĩ gwĩka ciatha ciake akĩenda kũrũgama gĩtĩ kĩa gavana tũtũire tũmwĩraga ũhoro ũyũ ti mwega tondũ yuthi nĩ ĩronaga mawĩra mũno. Chairman wa PAC. Yeni ũyũ ũretwo Ngumo nĩwe ũrarĩ nĩwe chairman. Ngumo. Engineer ũcio ũngĩ arĩ kĩrĩa ũyũ nake ũrabomire kĩama gĩake no rĩu rĩ Wakiuga constitution Nĩguo ndĩrarĩ. Wona yoka rĩ yathiĩ kwĩ okorwo nĩ DPP, director wa prosecution.